nĩ ngahĩha cia kiumia. Nĩ mwĩthĩire wa rwĩmbo wa mũmbunge Millie Odhiambo. To Miritu ũrathĩire rwĩmbo, ĩndĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrarũthĩire. Aiya, nĩ amaraikĩtio ngono. Aranyitwo hamwe na mũka. Rĩu nĩ baba yao, mama yao na yao othe nĩ maraikio thĩinĩ. Kaĩ mũigĩte atĩa? Rĩu twaigire wa Kahare. Githĩ okaga kũhara kaunti tũnino. Nĩ gũithokaga kũhara na kũharia. Ũhoro ũcio no mũkũwenda rĩngĩ. Koguo ũcio ũhoro ũcio wa kũhara rĩ na kũharia rĩ tũtikwenda rĩngĩ gũkũ Kiambu County. Reke twambe tũthiĩ rũngĩ. Atumia a Laikipia rĩ nĩ maroigire marie kĩmonimoni. I'll keep forty farming. Yes. I'll keep forty farming. Na weka makuku, ng'ombe. Well done. And also I will be very clean because of clean water. I have heard that there is an exporter who can in fact import all these things that we shall grow here. And we have got to a market there. I am very pleased. Na agĩtiriha. Bye Papa Willie. Salimia Prezo. Bye. Haya, makofi, asante sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais, ni kwamba